Edoni kudea Maina watu bros Mwedia wa shuma Nekota Dietora kerathi Joke nduike wa mutiro Geke no ginya etuke Kaba mwari mwariho Kai mwene wendo Tagwa geke etukithia Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Liliani Waka mkochi Nora meneria my sister Urora nyedeire kuhura ngita wega Amogamo mwega twendanire tutonanite Tugikihocania ngoro ikioyana Davivi Amenya ndihacia tuiria njitaga ndikitita Amenya ndihacia tuiria njitaga ndikitita Dietora kerathi Joke nduike wa mutiro Geke no ginya etuke Kaba mwari mwariho Kai mwene wendo Tagwa geke etukithia Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Andro Asinflex Kiserian Oyoma Anyonetie kanyoni wa ng'ethe Twahitania wibonoro baba wao Kadiri twariho nathie kuri wene kundeithia Baba wa burora ikaria mwari gwa mutare Di maundu mothe akienda kuri we atina mone Di maundu mothe akienda kuri we atina mone O ndagika Baba witu Dietora kerathi Joke nduike wa mutiro Geke no ginya etuke Kaba mwari mwariho Kai mwene wendo Tagwa geke etukithia Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu John wa Precious Gadgets Kitengela Wajenia tuire nawe tereri Eka mwana gaitu Kagatendaga kugia mundu Tatuire kerathi kia wendo wa furora Gethie turathiva Kigeranio ndekire kungi Gethie turathiva Kigeranio ndekire kungi Dietora kerathi Joke nduike wa mutiro Geke no ginya etuke Kaba mwari mwariho Kai mwene wendo Tagwa geke etukithia Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Dika ekoririma Baba bitu na ndewanu Nora igua Lucia Jimmy wanganga Ego tuka mutiro Kamona wa Jeni Heu sasa Akuoreke Dale na kairetu na getagwo furora Kenda tuhikanie kanjiraga wa Jeni ngoja
kanguthete pusi ndiahotaga kumuvu na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa Maina wa Tubros mwendia wa cuma Nĩngota ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu Liliani wa Kamukochi na ũrameneria my sister Urora nyendeire kũhũra ngita wega Kamũgamo mwega twendanire tũtũnanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na ndabibi amenya ndĩha ciatũ iria njĩtaga ndikitĩta amenya ndĩha ciatũ iria njĩtaga ndikitĩta Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu Andro Asinflex Kiserian Oyoma anyonetie kanyoni wa ng'ethe twahĩtania rĩmbonoro baba wao ndatiri twarĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia baba wa burora ikaria mwarĩguo mũtare ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone O ndagĩka baba witũ ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu John wa Precious Gadgets Kitengela Thank you so much. Tenia tuire nawe tereri Gĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ Tatũire kĩrathi kĩa wendo wa burora Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ Thank you so much. Ũcio etagwo Kamwana wa Jane, rwĩmbo rwĩtagwo Furora. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ Brandinio. Nĩwĩci Brandinio? Brandinio. Nio. Ebe angendagia kũhikia. Kũhikia ganga nĩ kũgĩa mwana. Kĩndũ ta kĩu tatiga Ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furora Kenda tũhikanie kanjĩraga wanjĩni ngoja Kangũthete posi yaho Kaĩ rarũme ingĩ, rarũme mũkĩgu Oĩgĩtwo pending wa mandathi Ũngero ũrĩa mũni Tũmũteithie tatiga tũiguĩte Oga buko kĩa mbere tũmũteithie Mũini mwerũ Tũigue tũmũteithie Ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furora Kenda tũhikanie kanjĩraga wanjĩni Karĩ na ũngĩ Kangũthete posi ndiahotaga kũmuvu Na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa Na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ Erĩ broka njũru mũno Aigua atĩ aringĩtwo post Atĩ aria nonge akaigua thoni Tondũ ena Furora Na thĩ yothe nĩ ĩramenya ena Furora Na Furora atirenda atĩ rĩa mũri He tũndũ ndenda kũrĩkia Atirenda kũhika Na wa Jane Hau nginya korwo gathiaga harĩa Chivas na gathemba
Oh, Flora. Tũraga hau na Flora. Nĩ hoka mwana inaga. Aire tumathũkire. Kwa mamenyanĩire o hau. Karenda kũnyuanga na ene ho. Nĩkenda kwamba kũnyuanga hau na korũre hau. Na Saimo. Rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ rwerũ rwa kamwana wa Jane Flora gwa kameme niĩ njĩtagwo Baby Tom. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King Pin. Airĩtu nĩ moyagĩra anake mũno. Mũno nĩ ajanjis. Tarũ handũ. Kajua udi fala wa Murang'a. Atajua ajui. Kuna demu juzi alisema. Alisemaje? Adi anataka abaiwe tei. Tei ne johi. I'm so point sheng by the way. Agorerwo johi. Aneo ngiri johi rari ya meri. Nginya cenjera ikia muko. Kande kimuonirie ne ramwenda. Na mamenya na hau. Hau. Amena madam should have changed. Na so many show na ni love. Giri. Na nerea bere. Giri. Kwanza ne ko introduce wo. Ategere batongire. Giri. Mrito ka afu na igwa thoni kumwetia mbere ya andu. Toyo. Ndwenda gicajama. Wajeni ndagetia. Aikora ndarenda ko move on ri. Na yuma bea. Wonaga manana maku. Me maireria. Ukarara ukihura puru. Okay. Homradi. Ndogaitwo to manana ne mathie. Ndikuyuhaga. Ati ni mundu ukwendaga. Meri. Aire turutigana nao. Digana ina ithu mwatu no. Giri. Na hedio agora ri. Ni atururia. Ari athie. Oh, cio. Ni aturokia. Nena Meri. Athira niguo kumwira gore ukumuhikia. Iko shida. Manana na hedio njohi no wamugurira ri. Ndaranywe wika. Ayekerera boy ungi hau. Era kadera murora. Macoka makarogoma makahaga no rio hau. Ndakaiwa thimu. Akerwo bae okerwo ati sirona na kesho mzee. Arumembo inya. Situra chat nimekupa namba. Tutachat ishe. Tutachat kesho. Mwene mari. No mwana uyu ungi. Haga jari kanini ahagi. Wega biu. Ringtone ya thimo ni oi. Mwene indo. Gitoka yakwa. Ndi hahaja. Mera mahingurira. Rwimbo rwa ithaa riri wareherwo ni Lake Naivasha Institute. Wenda guthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver. Oka Lake Naivasha Institute. Uyu ni thukuru wa gikiro kia iguru kuria urathomithio ni lecturers qualified. Lake Naivasha Institute ni twethagira arutwo attachments mathibitari-ini manene guku Nairobi na Kiambu. Na arutwo aitu ma graduate ni mandikagwo mawira guku Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Oho ni tunyitanire na honge cia kimabũrũri ta Red Cross na American Heart Association. January February intake ni rathie na mbere. Ukothomere kothi cia nursing assistant, counseling psychology na perioperative theatre technology. Na no uke campus citu Western Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View. Kana City Center Campus, St. Ellie's House, opposite Supreme Court. Kana campus itu Jerothedegwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu. Na no tuhulire thimu 0702 665562. Ni waigua ndokera ngoiga tikuru njuga ni kwega tondu wa riri. Uthuthuria uronania ati nyumba cia gendi irathio muno kiroko na thaa 7. Can you imagine? Kiroko. Oguo nda kuga andu marauma nyumba kwao makagera nyumba cia gendi. Aya, by the way, for sure, on a very serious note, ira ni mohoro-ini maguko kameme ati uthuthuria riboti kuonania ati nyumba cia gendi irathio muno kiroko na thaa 7. Yes. Ucoke uge ati kwina thina wi guku ukiriria andu kwina thina. Uraigua ene nyumba icio marathukuma guthukuma rucine na hwaini. Niwe ni kuga atia? Andu mauma mecie kwao. Mathirathi wira. Matiramba kugera wira. Marahuranira thimu. Oguo andu aya marathi guku ri. Rathi andu a office. Ni andu a office mathia raji. Ona raji andu mauma mathiraji thaa 7. Ukamba guthikwo. Mamba kugera kou. Makeringa sawa. Tumaguta. Magacoka. Macoka wira-ini. My God. Na agakinya mucie gwake thinacara. Tene muno.
Ukindora atia. Tiriboti kuonania atĩ nyũmba cia agendi irathio mũno kĩroko. Can you imagine rũcinĩ honestly? How? Yeah? How? Make me understand in the morning. Nderere. Na ti ate Nairobi ona Karatina. Rĩu Karatina kũu twambe tũgeithĩrio mũkũrino wa gĩthomo na mũndũ gũtwa irumo wa ABC Stores. Mageithĩke mũno. Mageithie mũiga wa ABC Stores. Atĩ rũcinĩ nĩguo andũ aya maraingĩra kuo. Ũgĩkorwo ndũnarara wega gwaku rĩ. Kũrĩa kũndũ rĩrĩ mwega. Okauma. Na rĩu ũraire ũgĩũkĩrio nĩ mama. Ũkĩnegenagio uge nĩkĩ ũtareho rangi. Agĩkũragia nĩkĩ thimũ yaku ũrokete tũrenda kuona ndũnagũra mũtu. Mwana nĩ arenda hũyaka cia ikũrũkire. Acoke atinde akĩgorota. Acoke akome na jaketi. Na gũthuria ũtukũ. Na jeans. Agĩgũtindĩkaga ũgwage. Ũkaga kũigania toro. Mũgeka atĩa? Mũkauma rũcinĩ. Kĩrimũ gĩkĩ. Ũgathiĩ nyũmba cia agendi. Ũkeigĩra mathaa maya. Hĩndĩ ĩyo nĩ rũcinĩ rwa thaa cigana? Ndũgwĩthie kĩndũ ndũkiuma nyũmba 11. Tondũ wĩra mũingĩra thaa 2 rĩ. Ukome kuma thinacara. Jamu ile arakora kia Burundi. Nigetha ũng'eng'ane na jamu rĩ. Nege accident mũno arĩ CID. Nigetha wĩng'eng'ane na jamu ĩyo rĩ. Ũgakinya tene kũrĩa nyũmba cia agendi. Ũgakoma kuma 6. Yes. Ũgakoma 6 to 7, 7 to 8. Rĩu ũkaguthũka wĩra. No ũgũthiĩ hakuhĩ na harĩa ũrutaga wĩra. Ũgathiĩ rũĩ mũnogoku toro nĩ wora. Akorwo nĩ ta harĩa ũgathiĩ around this premises. Ndũgũgĩthiĩ rĩu haha around. Ndũgũgĩthiĩ haha Ribarori. Karangara. Backstreet. Na nginya nyũmba itirĩ goro. Karastero. Ribarori rĩ. Wĩna matatũ rĩ. Wĩ toro mwega biũ. Tondũ kĩrĩa gĩatũma we ũthiĩ for example you as a person. We wĩ kingpin. Ndiĩ kĩrĩa rĩu ndĩ kingpin. Rĩu niĩ ndathi tondũ wa rĩrĩ gwakwa ndireire toro. Nĩ my dear araire akĩnegenia. Ndakwĩrire tũgũre mũgũnda rĩu ũrakĩmani ũrĩa mathire na mbere. We mbeca ciaku wanyita ndiũ kũrĩa ũtwaraga. Mara nĩ ũtindĩkirwo nĩ ũgũire. Botige. Rĩu nĩ inegene kana nĩ kwĩrwo ũrerwo. Rĩu nĩ inegene. Aya. Ũkanegenio. Agacoka rĩu arĩkia ũguo othe akagũkũhiũhĩria irio. Akarega na irio. Akagũkũhiũhia. Na akarega na conjugal rights. Rĩu ndũkeire hau. No ndĩrakĩigua nginya tũthere tũrarega. Conjugal. Turarega na conjugal. Mũtigo kiumania na mũndũ waku na inyuĩ 11. Akorwo nake na kamũcamanio. Thorega atĩ mũndũ ndũthiaga ũkarega. Ũngĩherithia mwana ũrĩa ũngĩ. Kaĩ kũrĩ wandana wa mũgongo. Ũngĩherithia mwana. Mene kwanza ndũndũ wa nginya ũguo mũndũ arakorwo na acindĩte rĩ. Nĩ thirikari nĩ tũtengeretie mũndũ andũ twĩna resas. Mũndũ nĩ ekwaga hinya wa maũndũ mangĩ. Nĩ acindĩte mwĩrĩ. Akagĩa acindĩte. Agacoka mwĩrĩ nĩ ũregaga. Agacoka agĩra kĩgũkũ kwa agendi. Rĩu gũkũ rĩ. Gũkũ mwana ũyũ ũngĩ kwa agendi. Ndagĩthiĩ gũkoma. Na rĩu ũngĩcemania na mũgeni ũkwagĩte toro gwake. Onake mwacemania kũu rĩ. Na nĩ ndarakũgia agĩgwĩtagia indo. Ndarĩ maũndũ maingĩ arakwĩra. Na nĩ egũgũteithia kũnina stress ĩno. Na acindĩte. Ona acindĩte ona ũraigua rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũrarega rĩ. Nĩegũkwĩra kĩrĩa ũkũnyua. Ona nĩ moĩ kũrĩa mahutagia. Nĩ o mũndũ. Nda ĩkahuhũka. Kona akũhutia nda ngasi ĩgathira. No rĩu atĩ mũtumia gũkwĩrĩte atĩa? Mũtumia atinda agĩkũnegenia. Rora kĩmani, hanga nĩ makire, hanga kĩ. Ũnegenirie ũtukũ mũgima. Na nĩ ũranegenio nginya nĩ njorua ya kothi ya last week. Tondũ ndĩreciria nĩ ĩrareire korugarĩ kidogo. Nĩ mĩciĩ. Rĩu atumia marenda gwetherwo mawĩra onao. Ndonire nginya ũngĩ arabangwo gũkũ online
mundu raumirite na mutumia wake muthaka muno marambia kwira mutumia wake atia nake ethe wira athirona muthuri waku niokira tetha wira onawe nekuhikia namba 2 nionire-ini kaini itonaga nduonete maundu maya aca oh my god imagine nä ndä reciria nyingä page yakwa ngaikorokania na messages ngĩcokagia ngĩlavaga nĩ ũkwenda ũrũre ũkonora maũndũ maikai kwĩna andũ maradvice arĩa angĩ kwĩ andũ maraumĩrĩte atĩ mũthuri waku ona agĩa mbia rĩ onayo ũgetĩkĩra ũkambatania nake ũcoka cukuru ũgĩe degree ũthome tondũ harĩa arĩ arorete kũgĩa namba 2 mbeca itirenda ci ũthiĩ ũthome gakothi ndũkahane ta njorua itũ ya last week nĩguo mũraigire mauga atĩ njorua last week ĩno igũrũ nake akiuga ndemenyaga andũ memenye na akiuga peace is paramount ndigwĩciria tũgĩkorwo na mũgeni tondũ rĩrĩ next week ndũnjĩte ũnjige harĩa ũratarwo rĩu he mũndũ ũraraũncaga nĩũrĩ kĩ araraũncire kĩnene mũno anga ũrĩrĩ na itĩ ndionire we njĩraga njĩra go live ndĩgũikagĩria linki hena campaign ĩrekirwo ya marĩrĩ acio ti mbote njigua magathagĩrĩria mwene rĩu mwene ũraraũncaga itĩ na itanda taheka mũcene rĩu aronca rĩ nĩ maumĩrire kũhũrwo mbica na kĩndũ wake twĩ hamwe nginya hau andũ gũkũ online nĩ mekwenda magĩe mĩtwe tũkwenda twetha iboko nyahunyu rĩu maumĩra magĩkĩhũrwo mbica wega na igongona rĩgĩkĩrĩka na bamĩrĩ rĩarĩka rĩ yaya andũ maingĩra social media na video ũcio mũndũ waku aroka we enyihĩtie hau ndakwĩra o mũtumia ũyũ thiĩ cukuru ũthome no ũgatibũthomu ndiũĩ mamenyera kũ wona mũthuri guo ambia kwambatĩra ambatania nake wĩmenyithania na andũ ndaramanyana na Churchill ũrarata kũiara njorua ya kothi atĩ tũndũ ũguo mũrũme ũguo ũrorete ũraikarithia na heho atũikarage hau na heho umagĩre kahora wĩnyihĩtie ũratambũrũka ta mĩrĩrikoni comoka mĩrĩrikoni aratambũrũka na tigwake online rĩ tũkũrĩa tũikarage na nyahunyu very observant Rakaeni kuna mũno nĩ ũkũigĩrwo wega ndũrona ũrĩa nĩrĩ wa mama marathĩrĩmbĩra mũndũ umĩte karatira skuta cemanĩtie akĩrumba ĩkĩrĩte nguo ndarũku gũkũ rĩ moko ũthaka no menya ona nĩ ĩrĩ arogi ĩni nĩ ĩrĩ maroho mekĩra mĩhũri ĩtarĩ mĩega wocoka ũkaigua wona ikaranga hanini ũkona ũndũ ũcio nĩtũrenda kũhanĩka njorũ ya kothi nĩ gwĩkĩra mapajama andũ akuhĩ matiendaga ũguo abu igwe nginya makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwona mũthuri waku dance yake ĩronwo international onawe anjia kaũndũ ga kũina anjia gũikara ta Endi no nĩ raini nĩ maroho ma ngoma atambia gũcera na mũtumia wa Cacirũ tũrĩ twamuona wĩtĩkie nĩ kũmũteithia mbaũ
no macerire na muhiki wa Erikio Modi na no nahuragwo na ihu atari nguo nakohota ngihotana na mau oi ongenda riu guthira ni guikara maica ma andu aya meonere atarani na magetheka ni wamona ati uri marekera emoji atarani moma no oni maroraga kwiribariba ni makomo hihi kane hara heragwo ati gutingitwa gutena kamwaki akamuno kamwe gako gakorogo kahuhite ori ire da kamugwe kwetu kamudio tumenyene to akamwe aiga kinye uguo ta ndama wa ndama mobiles rona akinyaga huo tari kwenda makora hingurwo eto akaumira etagwo confidence but anyway leo marenda ruta imagine urarite okirwo ni mutumia maundu ta mau okay rote umutware cukuru ndona no ambia kugia bia ndenda utware cukuru tone njui ni kugia namba 2 ona online njorua ni iratwirire ire iriga marauga mundu marauga no ugie mu namba 2 ajiro wa ati straight tiwera Dokai. Mbeca cio guka itu ni anjirite. Mbeca cia muthuri twaranaga na andu aya. Ugo ndungigia muno muranwo nao. Kuma Biblia-ini. Yani tondu the King Solomon. You see King David. King Uriah. Uriah. Uriah's wife. Oh, Uriah dari king. Solomon. Samson. Is it Samson? Ori kona Samson ni hene yo ne Dalila. Dalila ori ari beautiful. Na Dalila dai na bata nake na bata na bia ciake. Adamu akerirwo ne mijire itunda igori mucio naguo. No yo yamuhingicire. Riu tungire ku tungitura ku. Ona in maraiga mundu uyu ri to ndara ona na nduke mo ndara nora ri. Ati. Ri ari ciake. Onira iniwe. Araigua guo akĩhingũra nduka ya gatatũ ũigua WhatsApp group ya hingũrwo nĩ Caroline Mũtuku. Gathakora theka mbeca. Na nĩ orie rĩrĩ koge wa Finsco. Nona gathakĩrĩrio nĩ eririo nĩ mũri. Uthiaga uguo riu Vutamkia. O riu tugucie nyamũ tiga guthukia kwene no online kwina ngoma online kwina ngoma wigua moiga ngai kombe ngacia ku ti njega uracamara mutumia waku uguo kinya ndakionire kungi marauga atiriri ateigite mutumia wake na haria thutha makihurwo mbica murera goko tumuone na ngaruga ati ni nyumba yake nini kai yo na ndi gwedo horo ayo ni yoru ya mama ya ndore mekirite yani huraga mbica uguo makona kindu we utekuonethio gipost yoru ndoni ria mandika gitengaga kia ngorofa kona riu karigwo tiriri na korone ni njekirite matinginegena ona ngiro we smart muno ona kio no mundu ungiekira kiu ni kiekirite riu na mbeca icio ciothe cia guthondeka igongona riu heza ciru ararihagwo atia haya tiga igwikira andu heho online ukai kahora maratengera muno maratengera ara kamuthe kende oro cio ndonete gacoketie kana igoro kanio nako ya kama kanyitiro tutitira aya kamukuji atumia kwanja tatari andoru ili ukweli nauma mbona ungejibu kaka mwanaume anyway
vuruta mkia korona tubeca twaku kana utige guikara online ona yo kihure bizana waku akiona indo tumuone hihinya star 675 hash cagura vuta mkia guku no gutanya kurigia yes wihotanire hau cagura kiondo kiria urenda tanya kurigia wihotanire gwa vuta mkia ngai witu akwende. But you see kwa mundu tarobetwe wa online niwona tariu mundu ta kata na mutumia wake cio ni andu a guku mitambo-ini yacio ni online niwona nyona atumia ingi guku aria me mitambo-ini ni hinya muno magucia athuri ao guku mitambo-ini tariu ndino wingirite kana gatonye kana gathaia kwe mundu na riumbe riake kwena andu matatindaga riri make niwe ne yaku wambia kurehe umecio ne abe kwa vetting wete andu online kamuzamani yo sade andu anini tondu mundu akwa hana atia no weri tondu we ni joy you are not malicious yes warora kiundu kiu kiraragio kirare kiamba we are very genuine. Truthful men. Magesa digital. We warora ari. Hena kauma. Ni ndawa bise ori. Ni ndawa bise oreke jari horo wa maoni makwa matari ma mundu ungi. Maku we. Na warie ta mundu mugima. Bio. Yes. Itecio ni irangenirie. Dereva no nyenda guthie branch iyo gure kiugi 7 seater koria oro cio raragio tuthome tuthi cukuru na ngorofa ri niguo ni ndonire orora na ndacokia ngatho orora higa atia chachi rune mekire wega ni guthi kundu kuu heya ule mwage tuhingurira bedroom ri tukuga uri turenda ati wakenirio muno ndakanirio icio iterei no nyende kiugi 7 seater na kiria aeroship kiu kia aeroship ni githaka muno you are running away from my question. Yes I am asking a very simple question nie dionire for sure over this on weekend dari a bit under the weather yes dari o mundu muhoreru uguo twari handu gutuhurukite na jaki wa warire na ngemisete twari nao takidare na uru mugeithie muhonoku na nenda ngai na thia kanitha online amen no egukura kiroho maundu macio mandikagwo kana makaugwo ri you as a spectator ando radika na mundu wa online na mundu urakirora akona kana niguo kana kwena kauma what is your one line of an answer urengenda kuga especially ha ngorofa ri no shokie kiuria giakwa we gocokerite gukurira na hanini urengiuga hau ha ngorofa ri ni arekire wega muno by the way to namenya ti ya ngorofa ndo nyumba ĩyo arahingũrire ĩyo ronchi njerũ ti ya ngorofa na nĩyo ĩrarĩrĩrio ndo na nĩ thaka let me tell you nyumba ĩno it's very beautiful nguo ĩno ya ngorofa nguo ĩrĩkũ kana nĩ ngora ya nguo kana nĩ ngora ya itĩ maragia ũhoro wa ngorofa ya nguo akĩrĩ we wanjĩra kaĩ ciĩkĩragwo ndĩrarĩ ũhoro wa building ĩno mahingũrire rĩ ti ya ngorofa haya haha ha gũthoma akĩrĩ mũthomu ona kuga ti mũthomu we mũndũ wake nĩ mũthomu tondu he handu arandikite agacokia akauga mutige kuingirira mutitui turi athomu ti hau ugukurario we nonire kauma
kana we wonire o chachi ni undu ria ndonire ri by the way nitathire through mbica icio ciothe na video na ni reke ngwire muthoni wa kirumba baby top mayakwa ni ndonire kwari guthaka igongona riu riari very beautiful. I loved even the arrangement na ndiki andu marakenegena andu matangigitiga kwaria andu tigene na andu mutiranira na muingi wa gathagu urezia kwari guthaka atia we nginya arrangement ya iti andu maikaraga haria adama maikaraga andu nimaneganirio ni arrangement ya iti maneganirio ni go ni ngoroba andu Aletegua Pastor Ben aujirie wega muno. Eni. Aujirie muno na ukende mahonokeirio ku ite-ini. Thina wiha. Ate ngorobe no ri. Atareke. Ndaigua gatuture na igongona wina rio. Tuture mbiru ino. Yana yenya. Gato ngura gatutura ri. Raide ndakwira tu githore gihota. Ya hota fire na petance. Tugakorwo hau eto haria tuthia round about ini na kimari wa Granton Security atuhe mbero 10 cia kavagara. Wow. Tutigithie githore tutari mutu. Tuone na tuthome. No nginya tucamanie na andu itu tutigire na mainuka maria hu. Tugigakinya Friday tugakorwo twina mitu mingi muno. Muno ira twakorwo tuhetwo ya gutuga andu Githurai 45. Yes. Haron Gish. I love you Wakirush. I love you Haron. I love you. You love Aaron. Those who are sending love eyes to me, I love you. Ndua, Annie, I love you. We love you too. I love you so much. Na yakoti yako yugithie me, if I don't love you, I don't love you. Yeah, you get only love. You get only like. No, but I love you because you're my brother. Wewe mudu wana rogore shirate I love you. Just silly. Tajira? Done. Neri? 3rd February. Iyo ni yakorwo muthenya wa Jumamothi tariki 3 mweri wa February. Jose Gatutura ni ala launch nyimbo ichi igire 2 new songs. Oh, nice. Na agakorwo akilonchera kuri Ashaki Gardens Ruiru. Ino haria kurigania na Spamall haha Thika Road. Ashaki ikoragwo for sure ndire ndathi Ashaki tajirira wega. Ona Spamall ni ndihoi. Iyo Ashaki. Next, okay. Yes, how go Spamall. 3rd of February. Kowo ni Saturday. Ino eroka. Ni no todo muthi. Ni Saturday no. Saturday no. Oh, nice. Tondu muthi tariki 30 na ni keri ndio gitara ni Saturday no niguo agakorwo akiruguria nyimbo ciake igire Jose Gatutura kuri Ashaki Gardens na ni umagaretio ni aingi ndirona Joyce wa mama ngona mundu witwo Joy wa Macharia Waja Asali Naite Kamso DJ Fatso ngona mundu witwo John Jage ngona Waithaka wa Jeni ngona Mike Muremi ngona mundu witwo mzima Samido no inire online Boston tariki 3 ndakwa cokete urukweni muthikiriria akire Boston no akora cokete but you never know tora no wikiritwe wa mbere ha no yari ine nginya kuu goite na ndari kuo most probably ne akatuinira tugathurirwo ni DJ Dibu twakona Saik Junior Kajay Salim DJ Dibu no gakorwo in the mix MC ni Steve Kigonyi no gakorwo MC turari horo wa Saturday no tariki 3 Jose Gatutura akilaunch nyimbo ciake igire jerochua kuria Ashaki Gardens Ruiru au hau kurigania na Spamall haria Thika Road. Congratulations my brother, we can't wait. We won't miss. We will be there for your to support you, my brother. Magakoro mesawa sawa. Amen. Apostle Joyce. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio no kwirorera magesha. Because jigua marigageria kundu gwetagwo online. Online re. Ayo. Hai. Kure kuendeto ikireire. No wega. Na ne wega. Yeah. They are keeping us busy anyway. True, yeah. Koguo maundu ni very good and very nice. Ngai ni mwega hindi ciothe. Ngai ni mwega hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ni njui ni tuhariririe maundu mega. Maundu mega biu. Tondu
maundu makiri okuo turagithoma na ithuĩ online toguo tugakiona ngoroba tugakiona maundu maria mangi maundu ni maingĩ matari maringithie no riu nake Ngai agatuteithia umuthi tuke ni undu wa mageca very true to ni njona we umuthi wina horo mwega niguo geithia muthikiriria yes ni urarorerwo muno kuria gwitagwo Dubai Njuguna wa Njugem Electric Course yes John Tesuzi Boy ni ndona Mayor Elizabeth Kang'ethe Shiro wa Uhuru Market ni aingĩ muno maratwira me mitambo-ini yes and we appreciate them ona arĩa matarahota gũtwandĩkĩra gũtũthikĩrĩria team Shanjamoka we love them and we appreciate them umuthi ukwenda gũtũraria ku Apostle Joyce umuthi nyambe ngũgeithie ngwĩra you looking gorgeous thank you very smart asante ona mũthuri ũcio nake ti mũru ona ke he also looking gorgeous thank you God bless you amen ona we ndake no umuthi waruta wa drop ya kũrutĩra andũ wĩra umuthi ndoiga nyingĩre kũrĩa guoria kidogo yes na nĩ wacemania na mutirio mwega na ndacemania na itirio rĩega very good na ngeithia mũthikĩrĩria wothe wa Kameme na ndĩmere Ngai amarathime tũtionaga arĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo magĩtũthikĩrĩria ona magĩtwĩrorera kũrĩa online Ngai ameke wega they are great Kenyans we appreciate them Ngai amarathime tũgĩthiĩ gũkĩhinga January nĩgetha tũingĩre mweri wa February wa wendo rĩu cio nĩcio tũkũina icio rĩu nĩcio tũgũkorwo tũkĩhũra very nice no rĩu thĩna wendo nĩ ũrakĩrehe mageca mũno nĩkĩ tondũ rĩu athuri raundi ĩno baby top mahanĩte mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mwarubaine wendo ũngĩũmenya hĩndĩ itũ tweragwo mwarubaine ũhonagia mĩrimũ 40 na nĩ mũrũrũ pio mwarubaine ndũngĩnyua wĩ mũtheri ũkahonia thundo kũharwo anga nĩ ũhonagia ulcers nĩ ũhonagia malaria nĩ ũragaga tũgunyũ nĩ ũhonagia amimba mĩnyo na ngũrũ nĩ mwarubaine nĩ ũhonagia no rĩu njoke njĩre atumia atĩrĩrĩ na muno ndenda kwaria horo wa nyacia mburi tondu ni mandakarĩtie hanene muno mũthĩ ndirĩ mũkenu ũguo nĩo nĩ marahitie na nĩ merwo nĩ mahĩtĩtie na harĩa magĩka wega magakĩrwo nĩ magĩka wega mbere ya wĩtĩte mũthuri wene hani ũmenye gĩthuri kĩu kĩarĩ kĩmwarubaine hani twakinyĩrĩrwo mbere ya mwĩrĩte hani ĩkĩwarĩire nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ twĩkĩrĩire cukari ningĩ mũno kĩarĩ kĩmwarubaine na mũtumia nake akoragwo hana ũkĩ koguo rĩ mũtumia agĩthiĩ akĩhotha gwĩ kĩmwarubaine gĩkĩ nĩgetha kĩnyuĩke you see tondũ mwarubaine ndũnyuĩkaga ĩno mwarubaine ndona tũkĩheo nĩ cũcũ wanyua kahana ta wagũrũka nĩ kũrũrĩra ndũngĩnyuĩka ũguo mbere ya wĩtĩte mũthuri ũcio hanĩ baby whatever amba ũmenye atĩrĩrĩ hena mũtumia ũrĩhĩte thogora hena ũkĩ mũtumia aitĩrĩire kĩmwarubaine-inĩ gĩkĩ nĩgetha wone kĩrĩa ũrona kaĩ mũtumia ũkĩra ũkĩ acokire agĩkĩra tĩri aca athuri mekĩrwo ũkĩrĩ no kũgũrũka maragũrũka maraimia mbũgĩ makagũrũka makanjia kuona mũtumia ũrĩa rĩu marĩire thĩna nake ũrĩa wamũkuire tha na rekeria kuga gũkua tha ũrĩa moyanire eke mwarubaine atarĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũmũnyua agatuĩka rĩu ũcio rĩu nĩ ta gũswap agaswap mũtumia kahana kĩmwarubaine rĩu you see tondũ reke ngwĩre nĩwona athuri aya mahikagia atumia aingĩ gũtirĩ ũhikanagia akĩremwo nĩ kwĩgũrĩra kabagara gũtirĩ no mũthenya ũrĩa Ngai amũrathima mũthenya ũrĩa Ngai amũnengere rĩtwa mũthenya ũrĩa Ngai amuonekanĩra akanjia kuona rĩu ũrĩa mũtumia ũrĩa mastragorire nake rĩ ũrĩa maremire nake rĩu ti mũndũ tondũ atumia aingĩ ndaiguire mũini ũngĩ akiuga thũ ya mũini nĩ mũini rĩu thikũ ici thũ ya mũtumia nĩ mũtumia mwenzake yes tondũ atumia matuĩkĩte tũrĩa nĩme
ndũngĩona mũndũ wa ibarũ we na atumia erĩ na wakwenja mbũri wakwenja hena atumia erĩ mau nĩ maheni no ndwaigua King Solomon akĩrĩ ũguo nake koguo maũndũ maya mambirie before Christ naguo rĩu rĩ hau no tũgũcoka tondũ andũ aingĩ maroiga ta rĩu he mũtumia nyonire andĩkĩte atĩ ũremi ũyũ wanyu nĩguo ũratũma mũhikĩrĩrio na magetua maesta tondũ Biblia-inĩ gũtikĩrĩ na Queen University na Queen Esther no ngaiga atĩrĩrĩ Esther arĩ mũbango-inĩ wa Ngai nĩgetha adelive ciana cia Ngai kuma guoko-inĩ kwa Hamani we nĩgetha wĩte Esther kĩhiko-inĩ kĩa mũndũ rĩ nĩgithe ũroka kũdeliva mbia kana kũdeliva kĩ tondũ mũthuri ũtarĩ kanyamũ mbĩmbĩto ti wa kerĩ oko kwĩ mũthuri faithful nĩ mũthuri ũtarĩ kanyamũ atwaragĩra mũka auma kĩbarũa cio kĩa 200 anji kũhũra cati teno ĩna mora wa Wanjikũ bathi ũguo nakĩo kĩrĩa tũrĩa nĩme tũgoka you see atumia marenda mathondekerwo athuri nĩ arĩa angĩ mathondekerwo athuri nĩ arĩa angĩ we ũng'eng'ane na gĩthee ũng'eng'ane na kĩo gĩkĩre riri tondũ andũ aingĩ makĩhikania mbĩmbĩto matikoragwo riri bana matikoragwo riri ũrutagĩrwo tũbica twa tene ũkoria apostle nĩkĩ wonete o nawe you see no hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjia kũmarathima Ngai anjia na njũragia atĩrĩrĩ mbĩmbĩto kaĩ atumia o marathimwo kaĩ magaga o gwetha athuri angĩ niki no mũthuri arathimwo getha atumia angĩ yes tũkũrũgia itha tũcokererie no he mũndũ ũranjũririe kĩũria na nĩ ngũbangĩte kũria hĩndĩ ya mageca nĩma nĩ wagĩkorwo wĩ ũkĩ na wagĩtwekũra mũarobaini ũrĩgĩikagia mũndũ kara tũrima tuothe enako tondũ nĩwe ũkĩ let me tell you kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ njũkĩ ĩrathaga mũndũ ĩkamũraga nĩguo ndirarega kĩu nĩ kĩũria tũrũgie itha nĩgetha tũcokererie sawa gũtuĩka tondũ wĩ mũtungatĩri nĩ wahoera ndahona rĩu ũrĩtũraga gwakwa nginya nĩ ũrenda ngũciarĩre tondũ nĩ ũrahonirie that is it ũrahuhire ndĩrahona ke tũrũgie itha tũtwarane o kahora almost mageca-inĩ na ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College bata mũnene wa gĩthomo nĩ kũ replace an empty mind with an open one na nĩkĩo gũkũ NIPS Technical College twĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩ agĩa na exposure ĩkũmũhingũra meciria tũrĩ na available opportunities kothi-inĩ ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kũrĩ arutwo arĩa mararĩkirie form 4 na kothi ingĩ nyingĩ gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus, Ruiru Kibo, kana Nairobi CBD campus, Anglo House, ona kana Ongata Rongai campus. No tũhũrĩre thimũ 0111-030-100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ na maitha citũ nĩ ciaumbĩrirwo tondũ gũtirĩ customer ciũkaga thĩinĩ wa kũndũ gũkũ naambiwa nifunge na niende jameni serikali huku si Kenya mimi nitaenda wapi ekũgucagia mĩbuto akĩhithana gũkũ mwana atwethere kũndũ kũrĩa na ithuĩ tũgũthiĩ gũteithĩkĩra watu wamenyanyaswa na wananyimwa haki yao kuishi hapa na kufanyiwa madharau mpaka kutumiwa watu wafunge kazi zao mapema. Tutalipa hizi loan na aje kusema kweli Oma uigĩrĩrĩku no shamba Mũingĩ wa mwena wa Maragwa kũruta mũkana wa gwĩkinyia wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri na thirikari kũũrio erekererie kĩgĩna kĩa mathomo ma thukuru cia mũingĩ.
Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtagwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ ũrutĩte mũkana wa gwĩkinyia wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo mathĩna mao ma maĩ matigũtangĩkĩrwo. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Mũrang'a George Kimani. Maragwa ithuĩ nĩ tũrakarĩte mũno nĩ gũkorwo tũtirĩ na maĩ na twĩhokeirwo mũcwaciko makorwo nĩmo maratuhe maĩ. Nĩ mokĩte makaingata Moasco arĩa marĩ rungu rwa Mũrang'a kaunti na ithuĩ tũtirĩ na maĩ. Ithuĩ nginya athuri nĩ matũmenire ũngĩrora nginya gũkũ nginya mũtwe nginya na naku ithuĩ twagĩire gĩko. Mũingĩ wa Maragwa ũrĩa ũthiĩte na mbere gũteta kwaga kũheo maĩ ma kũigana nĩ kambuni ya Moasco, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari ya kaunti gũthukĩra kambuni ya Moasco kũhe mũingĩ wa icigo imwe cia gũkũ Maragwa maĩ. Mũingĩ ũkĩrera kuona itacukia rĩrĩa rũhonge rwa Basirembu rũrĩa rũramataga kambuni cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũria kambuni ya Moasco gũteanĩria ũndũ ũyũ na ũheani wa maĩ ũcoke kũrĩ kambuni ya Moasco. Andũ a Maragwa twĩna thĩna wa maĩ, no ũndũ wa mbere ingĩenda gũcokeria gavana witũ ngatho tondũ nĩ tũraigua kũrĩa augĩte maĩ macokio gwĩ kaunti nĩ matuĩkĩte ma kũingĩra thĩinĩ wa Maragwa na rĩu ningĩ nĩ marahana ta mararengwo matige gũcoka gũka Maragwa. Tũtireke tũheo maĩ nĩ arĩa marenda gũtũhe maĩ. Na mũingĩ wĩ hamwe na atongoria ũmwe arĩ MC wa kuonotwo Njeri Mũciri. Especially twĩ ta atumia nĩ tũkoretwo tũgĩcaba mũno na nĩkĩo nĩ tũrahoya WASREB ĩrute wĩra professional ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ tondũ wĩra wayo nĩ protect interest na right cia consumers na consumer nĩ wa atumia na ũngĩrora na haha thutha witũ nĩ wa ingĩ. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩtĩtio taũni-inĩ ya Kĩro nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Waithĩra wa Maua na ũrĩa augĩte atĩ thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ wathiĩ na mbere kwakĩrĩria atĩ nĩ megũtwara mateta maya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũroigire rĩu akorwo tũtigũthikĩrĩrio president ũtweterere State House ofisi yaku nĩyo twaheire kura. Tũtigũthi kwa ministry ya maĩ, tũtigũthi kwĩ waziri na tũtigũthi kwĩ PS, tũgũka kũdimandi right itũ kuma kwĩ ofisi ĩrĩa twaheire kura. Aya angĩ nĩ andũ akua moko we ũmathe no ithuĩ ta andũ a Maragwa tũgũka kũrĩ we mwĩna rigiji nĩgetha tũdimandi tũheo maĩ tondũ nĩ maregete gũtũigua. Nawe gavana umĩrĩ ũkinyithia kũgũrũ gwaku we mũhe hinya negativa gaya sub county ciaku ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũheo maĩ. Maĩ nĩ maku na kambuni iria icompliate nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Kameme FM kuma gũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Thirikari nĩ yoretio ĩrekererie mbeca iria itigarĩte cia mathomo ma thukuru ma mũingĩ na nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa Gĩcũki wa Ng'ang'a aratarĩria. Litana rĩrĩ rĩkĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KUPPET rũhonge-inĩ rwa Nyeri Francis Wanjohi akiuga kĩgĩna kĩrĩa thirikari yerekereirie gĩtirahota gũkinyanĩria mabataro ma thukuru-inĩ ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o ya mathomo ma thukuru-inĩ. Mbeca iria irekereirio mwaka ũyũ ti nginyu na ti njiganĩru. Tũra-expectaga macukuru nĩ makũheo 50% no maraheo 25% allowed there. Na mbeca icio itingĩhota gwĩka maũndũ marĩa marĩ macukuru-inĩ no mũhaka thirikari ĩhakikice balance ĩrĩa ndigaru nĩ maheana. O kahinda-inĩ ro kau Wanjohi akiuga kĩgĩna kĩu nĩ kĩagĩrĩire kũrorwo werũ kuona maũndũ mathiĩte ona mbere na kũgĩa goro. Akiuga ciringi 22,000 iria iheanagwo o harĩ o mũrutwo itirahota kũgomania mabataro ma mũrutwo. Nĩ maconsider ũhoro wa inflation tondũ mbeca ici 2022 nĩ iheanĩtwo gwa kahinda no tũkona itirakinyanĩra ũhingia maũndũ mothe marĩa magĩrĩirwo cukuru-inĩ. Nĩ wega mbeca ici ciongererwo mbeca iria iraheo oro mũrutwo no tũkiuge cigĩũke kĩambĩrĩrio kĩta 30 ũguo. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kĩhuyo kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gĩcũki wa Ng'ang'a. Na andũ matanyihĩire mũgwanja nĩ merutĩte muoyo ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mĩgendere ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtuthũra ciũria nyingĩ ciĩgiĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kuongerereka kwa ngero icio. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩratindĩkĩrĩrio ĩharĩrĩrie mũtaratara wa kũmũrĩka mũhĩnga ũcio ũrĩa ũronekana kũgũmĩra namba nene ya arũme gũkĩringithanio na atumia. Richard Mugo nĩ aratarĩria ũhoro ũyũ makĩria.
Nyawira Ngari nora niwe minista wa njenda na mbeu njithi kaunti-ini ya Kirinyaga augite namba ya arume aria makoretwo makiruta muoyo kaunti-ini ino ithiete ona mbere na kwambatira. This week on Monday, 7 cases were reported to me, and I would want to urge our people to talk to our youth and especially the men. All these cases were men. It is not a very good trade. Augite thirikari ni irethagathaga kwambika tabarira cia ukuria maturani iria igutethereria kubura njeki ekari niguo kumabotithia kwimathagira uboco wa o muthenya guku ningi akiuria arume kwiyaragia riria mundu agumirwa ni moritu ma muturire. The county is in the process of rolling out an empowerment fund that will give capital to start businesses to our youth, to our women and also to the men. No namo arume aria maranirie na kameme kayu ka muingi matariria ati arume maingi merutaga muoyo kurumirira ngucanio cia kimucii gukorwa na ndugu nyingi cia kiwendo vamwe na mathina mangi kiondorita. Arume mareyuraga muno tondu wa mundu ndari na thayu mucii utari na thayu ndungihota guikara meciria maku mecoba tena ukorwo na hiki ya iki ukorwo na hiki ingi aria utangihota ukinyaniria indo iria marenda no nginya arume meyura. Arume ingi maria meyaragia gutuikaga ngoro ciao ni uria society irikitie we utekwiaria we wi mundu mumu. No ona kurogu Nyawira Ngari ni athingiririe bata wa mundu kumatha utungata wa ubeani wa mataro ita njira ya kung'ethanira na ciiko cia arume kwiruta muoyo. In all the hospitals we have counselors, we have people who can counsel these youths and guide them. Ngiribotera kameme kayu ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na ripoti ya Richard Mugo ni atutirihira mohoro maito ma thaa thita mangine cihanda thaa mugwanja njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo ka muingi. Asante sana mundu gwitwo Mwaura wa Wanjiko ni gucokeria wona cihanda wega thaa mugwanja. Tugucokereria na magesha ma muturire ni ngatho. We uratuthikiriria we goko Kenya na kurana Kenya live on Facebook. Asante sana. Ni jetagwa Baby Tui. Mundu gwitwo Chef Gathemba Kingpin yuko hapa na ndacoka tugicokeria na Apostle Joyce Wajiru. Joyce ni wetu na weriu. Yes. Oerera niwe wiku. Kiuria ukunjuragia. Ngoretie ciuria igire. Actually ndacoka ndatumiro kiuria kimwe kuma kuri murata wako ratuthikiririe China. Yes. Guangzhou. Kiambere ni ngukuritie na gekerehe mundu wa njira atumia nao mekugetu indo. Ni kumagara maumagaraga. Niguo. Na magagibanga na uria magibangaga. Yes. Riu tukianjiriria na horo cio ona atumia ati ona waigua ngiari horo wa thuri ati ona oniega. This thing it is two way. Ukarora mutumia ona omekuo baby top. Yes. Murambiriria kihiko mwe on the ground. No nake Ngai tondu ni Ngai ri agakirorereria tuthendi hari mama. Mama akirorererio tuthendi ri akanjia kugania ndingeiga mundu. Nie ndikurera ciana na ndere mondorume. Akanjia kuga atia. Koguo this thing is two way. You see, akariga muthuri tari we umwe wiriga kuhurira thimu. Akanjira uria hikirie muiretu we na ciana igiri. Aramurereire ciana irarikia thukuru na maragia kamwe. Ate madamu arayuriria guko kuyuragia guthio Qatar. Arathie muthia atoi. Aramwira niire ndagakorererwo ciana. Na ciana tondu ni ngimari we ni ndakuherwo thogurane ni muthuri arari na ruo ruingi muno tondu aranjiraga Apostle nie ndeimire nigetha nderere muiretu uyu container no yagiuka nayo. You see riu kemwira Ngai no hego ikurathima ni gukirera ciana. Koguo maundu maya mekuo to muthuri wika. Kwanja atumia nio oru muno tondu atumia majagia gucambia muthuri ukainjia kuiga uyu
riu ona ni aremirwo ndari undu ahotaga nie ndikurera ciana na ndere muthuri gutire mundu utari kwao ni acoke kwao hindi ria riri muthuri uyu agukiririirie mukambatira hamwe no tondu kiriwe kiri o mwena uria kigwaga ri kire atuthendia gakigwa mwena wa mama nake akahutata na tiothe ona thuri atureta me 40 no ri tiothe ona hanini me 40 no niki gitumaga muthuri acenjie muthuri number 1 akoragwa cenjetie already muthuri he mundu anjiria atiriri umenyaga rangi wa nguo wa meikia mai-ini riu no athuri maheo tubeca ri hau niho riu ndwaraimeragĩra hau niho mundu amenyaga uyu angatiwe twambanĩrĩirie nake na nĩ nature ya mundu by the way andu aingĩ nĩguo mahana ona atumia niega muno rĩrĩa mundu atarĩ na kanyamu no agia indo ri akaremwo nĩ kwĩhambu akaremwo nĩ kunyiha akaremwo nĩ kunyihĩra muthuri wake na athuri kaingĩ magia tubeca nĩguo macenjagia muno atumia nĩ tutĩkaga long tũgĩkoimĩra muthuri akinya karigi akona ndarĩ na mũndũ ũrĩa nake ti warigi yake akoiga rĩu rĩ revuta mukia akoiga mameno nie tio ndirendaga akanjia riri akaingira kirathi kingi atarari nakio. Let me ask, kai mutarakurania because that's maybe the problem. Athuri aingĩ, let me tell you, matiendaga gukuria atumia. No murakiuga murakura hamwe we niwe okay. In the terms of marriage. Yes, in the terms of marriage. Ha turario horo wa besha. Athuri aingĩ reke ngwire ri. Ona gukiri muthuri ukuaga ugathie kwa wakiri wiragwo ni ari na mugunda na guku Kinangovu. Ukoragia agurire ri. No tuhiki ni turamenya. Tondu magithiete ki na kahiki gaka kugura. Mathiete site na kahiki gaka. No mutumia ri. Athuri aingĩ magia mbeca ni masaidirainaga atumia o muno, ni mamaikagia nja muno, makoiga riu marakienda andu akirathi kiao tondu ringi mutumia uyu nake ri akiri o haria tukiugaga ha sengenge ni ng'ombe ndaratamburuka mutumia akageria guikio maguta-ini no ndarahota riri ndaroimana ari o haria hana ni akinyire. Atumia magikinya kindu getagwo comfort zone na athuri ni andu makuraga by the way ti gukura age wise ni ma engineer mathia magikuraga and they are discoverers mathia makidiscover mabudi ma radio mabudi ma tumeme matumeme muthuri athiaga ando kegaragaria mutumia gitweka budi wa tha at least agitweka budi wa tha no ri watumia nao makinyaga kindu na riri ko on muthuri muno you ono kona tatari hando angithie tare mwana tatari undu ungioi na ndirakwira atumia ungimenya muthuri waku oi maingi gugukira angigia mbia muthenya uria muthenya akagia mbia niguo kamenya origagwo maya menyeire ku tondu hau niho riri kiukia Ngai kiugaga utonga ni attractaga arata naguo utheni ni uingataga andu you see koguo hindi iria Ngai anengere mundu kenjuge mundu ndige kuga muthuri kana mutumia mundu hindi iria heo utonga ni Ngai you attract maundu maingi muno. Muhiki mwega onekaga hindi yo kirabu kiega kirahingũrirwo kionekaga hindi yo njohi ĩroimire ĩrahingũrire ĩrokire hindi yo na maundu mega migunda miega ĩronekana kuiga ainiero moneka ainiero atungatĩriero monekaga hindi yo orora indo ciothe njerũ muthuri hindi ĩrĩa agia mbia kana mundu onaga riri indo ciothe njerũ gutire kindu onaga gikurwo na kimwe iria ngoro nĩ kũigwo cigagwo na thĩinĩ ogwa riu kihiko kiega nigetha kihiko kirugame ri muthuri wona wambata stay ithano ri ona we mutumia wika kamwe
hũgũraga gĩkuona we stay ya gatatũ ya gatano. Atumia maranjĩrire atĩ atumia mũthuri angiumĩra nĩ magĩa na entitlement. You see, nĩ maiguaga ta mũtumia tuge for example ta gatonye wake, let me use a good example. Yes. Gatonye ndakĩrĩ tu ũkiuga gũkũ. Nake mũtumia wake agatua nake nĩ celebrity. Nake nake top. Nake nĩ athomaga magathĩti. Nake nĩ arĩthomaga. Kagĩa na entitlement. Na entitlement. Whatever atumia. Marechara wega mũno akũrĩa MKU na nĩ ndamacokeria ngatho. Onake nĩarĩthomaga Kenya Taifa Taifa Leo. Taifa Leo. Ũrĩa ũraiga ũhoro wa bũrũri na maguta kwambatĩra. Mũtungatĩrio nawe ũrenda gwĩtua nawe ũrĩa mũtu. Nĩũrateng'erania. Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ta imagine niĩ ndĩ apostle. Na ti kuga atĩ ndĩ apostle baby top rĩ. Atĩ no nginya mũthuri wakwa akorwo e mũhunjia. Hakuna. No aigua niĩ ndĩ mũhunjia rĩ. Nĩ atĩ ũtinda akiuga the Bible say the book of Genesis. Atĩ harĩa mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte nayo nĩ revelation ti Genesis. Orakorwo nĩ aragĩkũra rĩ nĩ atige entitlement. Nĩ atige entitlement. Nĩ atige gũtua we nĩwe apostle. Mtu acheze line yake. Reke ngũrie kĩũria ta kĩa a 1 year old. Yes. Please na ũnjohere tondũ nĩ mageca. Ndũkamake. He kaũndũ gakoretwo kuo kuga nĩ mwagĩire indo hamwe. Yes. Nĩ mũtumia kũheire indo kana nĩ hau naho hathiaga atĩ rĩu harahiana tarĩ mũthuri wateithire mũtumia akĩgĩa indo mũno nĩ mwega ndamũgiaga kaĩ mũtumia wateithire mũthuri akĩgĩa indo mũno ti Ngai. Let me tell you, kaũndũ rĩu kau nako ndĩrona ta gathi ũguo gakarehe problem. Harĩa kĩrĩa kĩratũma kaũndũ kau karehe problem nĩ tondũ wa rĩrĩ. No andeithirie niĩ kĩthikĩrĩrio ti Ngai. Arĩ ũkandingia ũcio njĩra ndatũmire ũthikĩrĩrio mũno kwanja mageca. Na andũ athuri singles na kũrĩ na women who are singles and they are doing very well. They are doing very well. Pastor Evangelist Teresia Wairimu. Exactly. Na kĩa kuga no amũkinyire hau. Gũtirĩ anga maũndũ-inĩ maya ma mĩciĩ no mega gũtirĩ Ngai. Ngai nĩ akoragwo kuo no kĩrĩa gĩtũma atumia mari ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ. Tondũ mũndũ ũyũ wamũhikirie mũtarĩ gĩtanda. Mũndũ ũyũ wamũhikirie mũtarĩ na nguo igĩrĩ. Mũndũ ũyũ wamũhikirie mũtarĩ ona kĩ. Yani you are both struggling. Nake Oprah Winfrey no amũkinyirie hau. Nakĩo kĩa Ngai baby top kiugaga atĩrĩrĩ. He who finds a wife obtains favor from the Lord. He maũndũ mahingũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahikania. Yes. He maũndũ mahingũkaga. Na nĩkĩo wonaga nginya mwanake aheagwo mĩgũnda kwao mĩciĩ agĩa mũtumia. Nĩ hinya mũno. You see, nĩ kaũndũ karĩa atumia makoragwo makĩaria rĩrĩ ũhoro wa kĩambĩrĩria atĩ twambanĩrĩirie nawe na twambanĩrĩria nawe rĩ Ngai agĩũka tondũ Ngai nĩ atĩaga kĩhiko. Ti kuga atĩ mũtumia ũyũ nĩwe wokire na Prado. Mũtumia ũyũ tiwe wokire na mĩgũnda. Mũtumia ũyũ tiwe wokire na pesa. No nĩ mwateithanirie. I get it. Nĩ wanyita nĩ mwateithanirie mũkĩambanĩrĩria mũtarĩ onaki. You see, na Ngai tondũ nĩ Ngai na mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo provider rĩ. No rĩu thikũ ici Ngai no mwega rĩ. Thikũ ici in fact wanathomerwo sermon nĩ Pastor Ben mũthuri abatie gũkorwo provider. Yes. You see, no rĩu mũtumia ũyũ aturagwo nĩ rĩrĩ kaĩ hĩndĩ ĩyo twambanĩrĩrie mĩaka ĩyo ya mbere rĩ wagĩte kuona apostle kana baby top kana Stacy nĩkĩ marĩha tũgĩstruggle nawe marĩha tũgĩthiĩ ciĩ barũa tũkũmũthakĩra rwĩmbo rũrũ rwa indo njega. You see indo njega ndĩroneka mũndũ ena indo. You see, na toguo tũiga indo nĩ attractaga andũ rĩ mũthuri nake anjagia kuona indo njerũ rĩu akanjia we mwenyewe akanjia kumĩra. You see, we mwenyewe kĩrĩa thĩinĩ wake gĩkanjia kumĩra na rĩrĩa kĩanjia kumĩra rĩ athuri aingĩ matiendaga atumia ao maumĩre. Athuri aingĩ matiendaga tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩonire apostle nĩonire baby top koguo mũtumia ũyũ nake oimĩra rĩ nĩ ekuonwo nĩ Chef Gathemba.
Nimanyita athuri kwanja oko kuri andu me woiru ni arume. Arume me oiru moinge muno. Mundu rume no akuhingiririe kumira gwaku. Ako ndonaga kwi andu mahikagio bebe top ukerwo otige wira niki uraga guku gwakwa. You see, na hindi yo watiga wira ri akwire ndiri kuheage kamucara kari oheagwo. Watiga niki? Ndarakirwo muthe na indo. Muthe ndakigeire indo. No ukiohega. Na kou ne kurita mutumia wothe otigaga wira ati nigetha uikare nyumba orere ciana uramate indo ucoke uthie utwarwo maragwa kou ndaigua gutire mai wakirwo kanyumba kou nake muthuri anjie gwikira riri sabushuta ugiuka Nairobi no uhorire thimu uragio roka gwika atia na ndira ithe ndiiriga kiria December na hindi yo twe February na ni mutumia wake arorio roka gwika atia Nairobi uroka kunjerera gwika niki wagite wina nguku wina ng'ombe wina ki wina kila kitu kihiko tindo andu niguo mariganagirwo kihiko baby top ti indo iria wina cio no kihiko ici ni ngoro igiri Ngai aharukanagia nigetha ngoro ici citwarane karugendo you see na indo cio kari indo ni itige guka kuingira gatagati ga muthuri na mutuga ngoro ici cieri ngoro ici cieri indo cio kari ciagirirwo ni kumunyitithania makiria no indo cioka wonaga muthuri riu ni arika kwambatia twara agakiambatia kanjia kuregera na reke ngwire there is no man who is empty atire muthuri wothe utathanaga gwake gwe kuria athanaga muthuri wothe utaprovidaga gwake gwe kuria providaga maundu maria atumia maigaga ndirekirwo muthuri ucio ndari oiga ati ndari anegena koigarirwo na mutinjetagia school fees ndiwe niko yumaga gwe kuria akoragwo uguo uhoro wa kugia indo ni wagirirwo gukorwo wi hanene muno na kihiko yes ni wagirirwo gukorwo wi haraihu muno tondu let me tell you madamu murata wakwa wenjiraga atiriri Ngai ndari thabari athiaga koguo Ngai ucio ukagira arume no kire atumia no kire kairitu tagaka kanini no kire mutumia mukuru kuri ithue na indo ni ciagirwo gukorwo ci hanene muno uguo andu aria okorwo wewe mutumia utigaga muthuri waku ni tondu we ni wagia tuindo uranitwo na Ngai hanene muno uranitwo we ni mageca uregirira tondu na watumia thina wao magia indo majagia kunyararithia athuri ao kuri ciana oiguaga ta mutumia omweriga kurio ni kana gake mam i shopping imekuja na dadi niwe umempea lete tondu ni akimunyarithirie dadi niwe ikaine ndakire kindu okaga nakio kihiko kiagirwo gukorwo gikuhumbanirira he maundu meho baby top magirirwo atiriri ati muthuri wakwa we ndwagirirwo ni kumenya ona wi murata wakwa wakite kia mbere me maundu mangi muthuri mutumia akona gikorwo ena weakness ihana atia tiga uthie kumwanika kirabu ukinywa muteithirie ati niwe omuteithagia tiga guthie kuga ndiramutongirie ni ndiramutongirie uramutongirie utakiri Ngai kabe Ngai na mandiko ni ndiramuthambirie ni ndiramuthambirie uramuthambirie kumuthambia ki katari mandiko moiga atiriri baby top it is God who give us the ability to create wealth Ngai niwe utuheage ability yo koguo ri wewe mutumia ri twika muteithia wa muthuri uri Timoshabia otwirage na niguo turacemania nake ona thura ria thiini ndarekagira ona tugicemania ndamuheage yakwa imire nayo hari ukwirega kunjira arorire ciakeiria ati arorire ciakeiria nene akehe muthe nigetha cikimuiganire riu ndiramuthambirie riu ndiramuthambirie ndaroi nginya gwikira taine nie ndamuonia nie ndamuhikirie ebala ebongorara na nie ngihika ndari na ngari yakwa thia maguru nie ndamuhikirie ahikirie ndina ngari ndina indo ciakwa na ndwaringiriirio kuhikia uyu wathia ukuhikira uyu wathia matuguru kira thuru aria muka iria nene akamuhe nigetha ikeiganire ni undu wa bururi wa andu aria bari muoyo you see
tondu atumia nao mangitua gucambia macambagia matitigagia matitigagia bebeto mutumia ahota kwaria cia murume urigwo kana araria cia mucukani tondu ndeto iria njuru mundu agirwo ni kwaria no cia ngoma no ti cia mundu kwanja ithe wa ciana ciaku warika kumucambia urokora makihura thimo atigana na ngome o ndamitiga ikarite hau giti-ini ndera muiretu umuthi gutirarugwo nirarire ni aikare oguo ni aimagare ta arume aria angi achangamuke kama wanaume wale wengine ni Kenya benga guthe ngine cigire na haha hena kirabu ndiraiguire kirahingũrirwo kieru uria arake aramuria giku kae we nawe ngome no tamenyete kuria kiri oya uba tiga guka na ngari yaku ke nguteithie andu ni ageire eni Jehova marumanaga akamwira niguo reke njoe uba gatheka gatigwo kuria muci gatheke nyumba gakirora ngimere ratigarire kana nira ikirio firiza kahiuhie you see riu korogehetia token ithire muthia hure thimu token ni ciathira kanduta wira Kenya Power haigwe titi token ni irarira njeke atia moragio njeke atia itakirutaga nie wira Kenya Power you see ndwetha kuri ogwetha aca magacambia ciana ciene makariganirwo atiriri ati onao mena ciana cia iye mena ciana cia iretu na kiria mundu ahanda kiu no kia kagetha ati simply because mundu ni araheirwo gatenda thirikari ararehwo ngima na meri riu muthuri we athuguma kiharo iguru ni urume akiraga kwanja ingi marerwo nie ndirandika muiretu wa wira wi guku muthuri ni rugaga kihuraga nguo nie ndikwandika muiretu wa wira mutindaga nake nyumba mugikate you see ona atumia na waigua ngimatetera ona ne marahinyiriria athuri hanene muno makamahinyiriria hanene na vile ona athuri ogwo noguo mareka na riu thina wa atumia kana difference iri koragwo ho ni atiriri muthuri agia bia thiombana na kou nake gia nyakia mburi na ari angiri amarehage nyumba no nake mutumia ri amakomboragira nyumba kuri ari githiaga kuri ari githiaga weekend you see that is the only difference na na ti ngurani nene athuri ndimoria atiriri hamwe na atumia niki gigutuma mundu arathimwo ni Ngai ukona mutumia waku uria mwambaniriirie nake riu ti mundu ni aremirwo nginya ni gwithamba ni aremirwo kinya ni gwika atia ona atumia they are being pushed so much makatwarwo gakona-ini mutumia agakiraga ogwo akarigwo atiriri kai ndahikirio ni shaitani kai ndahikirio ni ngoma uyu wahikirie no na nikio mutumia oiguaga akenegena akiuga ithe wa Njoroge ni wariganirwo ithe wa Mwangi ni wariganirwo haria tumite you see todo atumia tukoragwo tuhana computer gutire mutumia wothe nginya haria macemanirie na muthuri we muthenya wa mbere no akuire no muthuri ona ndaririkanaga tondu no korwo agicemanagia na ingi muthenya ucio riu ndaririkanaga niku you see riu athuri tigai kuona atumia tatari andu tondu Ngai ni agutwara gikiro kiu kingi tondu you never know githe tutionaga muthuri Ngai agakimurathima na akamutheremia na akamwika wega bibito but at the end of the day ukarora kona Ngai ni akunya muthuri uyu kidogo ugacokerera mutumia waku rire otwekire kionje. Senior Peter Raiga akihawa wanawake watafanya tukufe, that's on Facebook. Mapema tukufe mapema. I remember I married my wife 5 years ago nikiwa maskini. Alikuwa ananipeleka mbio jamani. Mungu nayo ni nani? Akanipea kazi. Sahi ananiita baba na dadi. Wewe! Ne baba. Akiuragia baba urenda kuria gatu umuthi. Daddy. Urenda kuria ki umuthi. Ndongiria nguku rakirite hwae. Ria thamaki. Ria gathamaki. Gatumano wa karuce.
ya mahĩndĩ kana ĩtarĩ bire ĩtarĩ na mahĩndĩ. You see, no nĩ kũgeria arageria rĩrĩ gũthaĩrĩra. You see, gũthaĩrĩra. Na reke ngwĩre baby top, mũthuri kĩũmbani ona ũngĩmũrugĩra bireti no arĩũmbana. Akoragwo hana mbũri ĩrĩa yanagia na mĩrĩo no arĩũmbana. Na mũthuri ũtarĩ kĩũmbani ona angĩgĩa mbia ona ikare atarĩ, it is all the same. Todo mbia ticio everything. Yes. Money is not everything. Yes. Todo ndigwĩciria athuri aingĩ anga matirĩ ngoro ya kũmind feelings cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Matimaindaga we ũrĩa ũkũigua. So long as we nĩ arakena we ndarĩ rũu. Harĩ mũtumia ũmwe woririo actually nĩ niĩ anyway. Igeca nĩ rĩa kũnyita. Harĩ mwe anyitĩte. Kĩhũria rĩu ũkaga ũtukũ nĩkĩ. Akĩnjĩra ndwetere mũrũguo anenehe ũkamũria. Itakĩrĩ mũrũguo niĩ. No kaya we na point. Ewe na point. Toka gũthiĩ cati-inĩ rĩ ũraruta rĩthiti ya Ronjing Ngong Road na mũikaraga Eastlands. Nĩ tenda ithondekagĩrwo kũu tondũ rakĩenda menyeke mũno. Tondũ rakĩenda menyeke mũno. You see, matimaindaga ũrĩa mũndũ ekũigua. You see, na Ngai nĩ oigĩte wega. Nĩ ũĩreke ngwĩre Ngai ombeire mũthuri mũtumia ũmwe. Na nĩ maandĩko. Na kĩũkia Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũkoragwo kuo rĩ nĩ wega mũndũ akorwo na mũthuri wake nake mũtumia akorwo na mũtumia wake. Wahikania ũrĩa Ngai ekuona agĩrĩire nĩ kũhe tũindo rĩ tiga kũmena ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ tũindo nĩ twathira. Tiga kũmena ũrĩa ũngĩ atĩ tũindo atĩ tondũ nĩ waheo tũindo nĩ Ngai. Riũa rĩa wega rĩngĩkĩara baby top rĩkorere mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Akorintho mũgwanja rĩ andũ nĩ mendete mũno Akorintho. Paulo nĩ aragio mũno ũhoro wa ihiko. Mwari wa kerĩ yugaga atĩrĩrĩ na tondũ maũndũ ma ũmaraya mekuo maingĩ rĩ nĩ waigua na tondũ maũndũ ma ũmaraya mekuo maingĩ rĩ o mũndũ mũrũme nĩ agĩe na mũtumia wake mwene na mũtumia agĩe na mũthuri wake mwene. No ti mũndũ mũrũme agĩe na atumia ake kana mũtumia agĩe na athuri ake. Na nĩkĩo ũrona baby top at the end of the day ũraigua andũ maroragana we nĩ wandeheire mũrimũ mũgathiĩ mũgathimwo mũtumia agakorwo ndarĩ kana mũthuri agakorwo ndarĩ kana mũgakorwo nĩ mũrwarire inyuerĩ no warora mũno rĩ na kwĩ mũthuri njĩra ya kwaria nake akĩnjĩra we ndarĩ oima nja ya kĩhiko. Koguo arora kamũrimũ gaka kũrĩa gatahĩtwo rĩ nĩ mũtumia watahire akĩrehe nyũmba. Andũ magaga kwĩhokana nĩkĩ? Kwĩna indo na gũtarĩ mũtiĩhokane. Na tuo tũrĩa nĩme tũtũ rĩ tũtigane na kĩmwarubaine gĩkĩ gũgĩta sweet na gũgĩta honey. It has taken another woman for this mwarubaine to be the honey you are admiring. Yes. Wow. Tũgũkinyia hau. Tuhe namba cia thimũ. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0711 615 700. Yes. 0711 615 700. Yes. 0711 615 700. Na no wega ndĩkiuge no wega gĩtũthimo tũngĩ twa mathaa macio magĩthiangĩte no wega gũgĩtĩa mũndũ to kwĩ mũndũ ũkũhũrĩra inyanya kũria apostle kotako magatene na nĩ gũgũkĩria ngwendaga tene namba ngũgeragia ndore kana nĩ kũingĩra ĩyo nĩyo namba. He mũndũ ũreta Dina wa Wairimũ arauga hau nĩ ma ona mũthuri no akunyarare atoĩ kĩrĩa ũgatuĩka. Yes. My ex anjĩraga ndĩna mĩatũka ĩngĩhitha ngũngũni. Ngai wakwa mwathani. No nawe Dina rĩ ũrakĩrega gwĩthamba wega nĩkĩ? Atĩrĩ na mĩatũka ĩngĩhitha ngũngũni.
Susan Muigai igara lazima tuolewe tukiwa second wife jua mama tuko wengi. That is true. Atumia ni ingĩ gũkĩra arũme Kenya. No mandĩko ma Ngai tiguo moigĩte. Rĩu nake Ngai ũcio nĩ atũteithie gũgĩciarwo tũhĩĩ tũingĩ gũkũ. Let me tell you. Nĩgetha maũndũ moke wega. Ndaiguire tũgũtwarwo na haeritirie nĩkuo tũthuri tũtigarĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, none shall lack her mate. Meha. None shall lack. Atumia Kenya nĩ milioni 30, athuri nĩ milioni 20. Nĩ kĩrĩa atumia mekĩte. Matirenda gwĩthondekera twao. Twĩhana na waigua namba. Marenda tũrĩa tũthondeke karĩa karahota gwĩkĩra thimũ. Apostle thikĩrĩria data. Arũme nĩ atumia nĩ milioni 30. Actually 35. Arũme nĩ milioni 20. Na beno ya igũrũ nayo tũkũmĩka atĩa? Ngai nĩ akũmenya ũrĩa gwĩkana nao. Miracle. Tondũ nĩwe araiga nani shall lack her mate. Kana gũtwĩra the beautiful ones are not yet born. Yes. Andũ matige kũandimaya rĩrĩ. Rĩndĩ mĩndi mũndũ wa engora. Honest human araige mĩtambo-inĩ. Great advice, very good. Nĩ ngatho nĩ Magesha. Thank you. Tũcokere namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 615 700. Yes, na kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook nĩ Apostle Dr. Joyce KE. Waingĩra kũu no tũgũgĩcemania nawe. Very good. Yes. Mwiri tũrathecangirwo hwaĩ. God gracious. Kiambu. Na ũcio arathecangirwo nĩ boyfriend yake. Iguama Magesha. Oh God. Rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Kwĩna gĩspirit gĩkuo gĩkwenda gĩkũmithio na njĩra nene. Na njĩra ya mwanya. Tondũ ũcio rĩu ũcio no akĩigua ũcio na ti mũthuri we nĩ akĩrĩ nake. Ũcio nĩ wake. Rĩu no korwo hihi rĩrĩ, you never know. Ngai ahe family kĩrĩa kũmĩrĩria. Yes. Tondũ muoyo wa mũndũ ũtuĩkĩte ta ngũkũ thikũ ici. Andũ nĩ marathĩnjwo mũno. Whatever reason, no gĩkorwo mũndũ agwĩkĩte atĩa. Spare the soul. Spare the soul. Yeah, the soul belongs to God. All right. Thank you so much, Apostle. Yes. God bless you so much. God bless you. Nĩtũgũcokereria ithuĩ twĩna mũndũ gwĩtwo chef. Akĩnjĩre maũndũ marĩa ndĩramicire online. Star 411 hash. Yes, yetagwo 411 nĩguo kũiga up to date. Aithe nĩ Sue wa kũrĩa Gatina checkpoint. Ndaithĩka mũno Sue. Kangemi nĩ maroiga mũgoka gũcanjamũkĩra gũkũ rĩ tondũ rĩu mwanjia gũcokera Gĩthũrai ti gũcokera tũracokera nĩ kũrĩa thukuru wa Petanzuri. Nĩ tũgũthiĩ cukuru wa Rũirũ, nĩ tũgũthiĩ Thĩka, nĩ tũgũcokereria na Kabagara na njĩra nene mũno makĩria. O mweri-inĩ ũyũ wa wendo wa kerĩ. Koguo nĩ tũgũka Kangemi kana Huruma kana Jogoo Road kana Uhuru Market kana Paipu. Paipu nĩ tũkĩrũgama kũ? Agĩkorwo kayore. Paipu tũkĩrũgama ha? No ngwethere handũ. Paipu. Paipu. Kana Mathare. Kana Huruma pipeline. Huruma no tũrũgame harĩa Asifu. Hau ũguo area ĩyo. No Paipu. Kana harĩa John Saga. Paipu gatũngĩrũgama kũ? Paipu rĩ no tũrũgame harĩa Asifu. Kana Uhuru Market. Kana tũthiĩ gwaka gũgacirwo ciro no atũhangĩre hau. Hau Uhuru Market. Hau Uhuru Market. Kangemi. Kangemi thoko-inĩ. Harĩa thoko-inĩ. Gĩkũyũ. Kĩrĩa-inĩ. Gĩkũyũ na kũu nĩ megũka. Tũthiĩte Mũrang'a. Tũtiĩrĩga Mũrang'a. Kana Kangema. Tũcoke tũthiĩte Eldoret. Ũguo no tũthiĩ Gĩthii. Twambe tũikare na haha rũgongo-inĩ. Tiga tukembe tũthiĩ Juja. No tũthiĩ na ha mũini rĩ. Kana engineer. Tũthiĩ na barabara. Tũtiambĩte kũna. Kĩmame marĩa igwa na orogi. Marĩa igwa na ngima. Nĩ arogi mũma. Rĩu nĩ tũgũka. Ndũgecokie mtu wangu. We are coming to your area very soon. Your time is there. Ndoka kwa Nyuja. Ona kũndũ ta kĩrĩa takĩrĩ twathi. Nyĩrĩ town nĩ tũrĩ twathi. Tũthiĩte Nyĩrĩ no tũtiĩrĩga. Tũtiarugire ngima. Tũthiĩ Nyĩrĩ. Kagio. Nyĩrĩ kũu tũtigakĩhostwo nĩ andũ metagwo Palm Complex. Yes, good. Na Robin Abadea. Ndahũrĩrwo nĩ Pastor Boy Enosupukia. Arenda atĩa toya?
korwo wina thiri kana gukora unataka kuokoka oya katoigwe hello hello yes hello ati umesema aje? Saa ngapi? Nasema habari ya leo. Mzuri sana. Ala, mimi kuna hiyo gari nimeona. Sasa sijui umeniitikaje nikikusalamia. Nimesalimika tu mzuri. Unajua saa nyingine nashutuka. Siku anamajua anaongea na nani? Siku anamajua anaongea na nani? Naona inasema ni pastor wa Enosubukia. Wewe si mchungaji? Wewe ni mtu gani bwana? Sidia amepiga simu. Ni mambo ya gari. Imefanya nini gari? Unataka kununua gari? Ni wrong number. Kodi badi. Kiarenda. Ona mundu maria tugeragira. Athuri. Ndamenya nä kä arenda na nä ahå rä ire akorwo njera atigä registered Jacinta akorwo nä Jeremia thaa mũgwanja tigarä tie ndagä 10 ndagä 14 mathaa å kä menyithio nä bengi ya I&M Bank. I&M Bank nä marakomenyithia atä wona wekinyia rũhonge rũmwe rwa kũrĩa gĩkomba Tatuseti kana Naivasha ũhingũre account ũcoke ũmĩkĩre mbeca rĩrĩa account yaku kiumbe kana ya biacara nĩ ũraheo multi currency prepaid card o ũguo free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. Mohoro ma kameme kayuka mwigi makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩroria ene mĩgũnda na mĩako kũrĩha thogora wa tĩri na mĩako hatarĩ gweterera thogora ũcio wĩingĩhe. Arĩa mara develop mĩgũnda nĩ mekũrio marĩhe mbeca cia gũthondeka mĩbango ya gwaka nĩcio approvals cia planning and construction projects tondũ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gwaka atarĩ na approvals. Marĩhi nĩ kũgerera paybill number 868222 kana ũcere wabici-inĩ cia sub-county ĩrĩa hakuhĩ nawe. Governor Kimani wa Matangi nĩ akũrũmbũyagia na nĩ arenda ũgacĩre. Orero tuthi kure gwetagwo Baltimore, Maryland ni Elizabeth Kimani. Tuthi kure Mary Baltimore. Acio ni mafans a diaspora. Nice. Na kĩgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Nyawira wa Norway. Julie Kigoi. Yes. Araiga mnaweza kuja Saudi Arabia asking for king. Yes, we can come to Saudi. Yeah. Karaiko master aragedi Saudi. March. Wow. Na nomenya mũndũ gwĩtwo Ragwa Murane arathiĩ Doha. Onake. Next month, I think on the 17th of February. Ithuĩ tũrathiĩ kũ? Ithuĩ tũgathiĩ Baltimore. Ithuĩ tũgathiĩ Baltimore. At least nyingĩre ndege ya kũraihu. At least ya kũraihu. Nĩrĩ nĩkĩngĩrĩte cia loko. Nyingĩre an international one. Nĩrĩa njiguaga nĩ irĩ first class. Karogwo gĩthiaga nginya toilet. First class. Njiguaga nĩ irĩagwo ici. Nĩ ĩno twathire ndona mũndũ ararĩa na ũkarĩha ũkerĩhĩra. Rĩu kuma haha gũthiĩ Dubai mathaa mana first class maybe 1 million Kenya shillings. Ndege kũgũra. Haye ndege tũragũra. Tigiti milioni. Mbeca ciaku. Cia Kenya. Kama ũgĩthiĩ na mbathi. Ũrenda ngũrĩrie. Tũgũkĩũria. Milioni ĩmwe gũthiĩ Dubai. Hai, tondũ reciria bati kuma ta cigana. 20. Kĩ? Ai. Kaĩ gacaũ. Kaĩ ndege yumaga atĩ ngĩgũra ndege na milioni. Nĩ ũrahiũha. Tiga kũhiũha mũno. Ũtũre mĩaka mĩingĩ. Atiriri. Gũthiĩ Dubai ha ĩtũngĩgĩthiĩ na gũtirĩ mbathi ithiaga. Nĩ ũthiĩ rĩu na kĩrathi kĩrĩa kĩagĩrĩire ya economy 1 million. It should be around that amount. Thimũ tũrahũra tũũrie kana ũrenda kũigua atĩa.
Mundu nenda guikara ukimenyaga information is power. Ndio twakinya guthire. And dreams are valid. No igwo gwagweta first class. Hii no komboka nayo. First class. Ata gukagwira muthungu gukuhikia. By then ndorura muno ta tha cida atindire riri. Mutumia wa Canada. Thikũ ici ndĩratinda ndarĩ na haha Boulevard kũrĩa nĩ kwĩna thũngũ aingĩ mũno kũu. Arabu gaikara handũ marahĩtũka makanya. Igu amendaga marasta. Kana thiĩ holiday Malindi. Jigu amenda ata gũkorwo ũmwe watigirwo nĩ meri. Ndĩgĩire mũndũ. Ona nĩ hĩndĩ ndĩrahanga passport gaikaraga ĩrĩ ndĩ. O ndũrĩ passport. Akĩnjĩra let's go. Ona ndũka design gũkũ. Hatire ndĩramũtũmĩra marũa ma kũ-design ndĩ kũrĩa UK. DJ Dolls. Haya ona ake nĩguo. Sio gũthiĩ Rũraya. Ti mũndũ wa mũtwarire. Aca. Atakĩrĩ andũ ao. Kũ. Rũraya. Nĩ green card. Ereko. Wageithio nĩ Joe Mathai. Ndĩraima. Ndaithe kama no Joe Mathai. Wa Maya Gardens. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Tibbs College kũrĩa Thika nĩ akũgeithia mũno. Thank you so much. Arauga ako tuned. Ona Ngugi Isaac kũrĩa gwĩtagwo Mambaga. Jeff wa Muthaiga Country Club. Mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Brimac Electricals kũrĩa Nyamaki manasema salimia. Bai kũrĩa gwĩtagwo Pennsylvania. Ken Kabai, how are you sir? Rũgaithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Mũcangi. Brandon wa Karaja Brandon Events ni akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Ate Mwangi Kafurora Rajera, I'm an agent of Airbnb's guest rooms in Bamburi, Mombasa. And that's true. Ate kũraingĩrwo rũcinĩ mũno na mathaa ma ranji. Kũraihũra biũ. One agent kwa Bamburi. Endi kwĩrire andũ maratiga mĩciĩ makamba kũgera kũu. Eni wahĩtia rũcinĩ rĩu ũgathiĩ kuo ranji. Short time stay. Ũkenyua gacawa wega. O tondũ kũrĩa ndũkotete gwĩthamba wega. Muciĩ. Nĩ wagĩkoma rĩ, nĩ mũndũ akoma nĩ agĩthiginaga nĩ rugarĩ. Ndũgĩthambĩra gwaku rũcinĩ. Wakoma wauma nĩ wethamba rũcinĩ ũkiuma gwaku na wekĩra wega biũ. Wacoka wakinya gũkũ rumu. Wakoma tondũ nakoma wega. Warĩkia gũkĩra of course ũkĩrĩ mũnogu nĩ mũnaigua no nginya wĩthambe maitho, wĩkĩre refreshen up magego, karolon kiasi hivi alafu ingie job. Thaa mũgwanja wĩigua nĩwenda gũkoma rĩngĩ tondũ hwainĩ nĩ ũrĩremwo nĩ gũkoma. Kaingĩra kwa thaa mũgwanja. Kaingĩra thaa mũgwanja ũgakoma ithaa rĩmwe, wacoka wĩra-inĩ. Hwainĩ wathiĩ stage ũkarara-ini. Ũkainũka. Wakinya thinacara wĩ mũciĩ. Kahũrĩrwo rũĩ. Chasayatsi nĩ akũgeithia. Na wageithio nĩ my cousin wĩtagwo Kĩrumba Baba Macharia. Kĩrumba Baba Macharia kwerwo atĩa? Korwo kũrĩa Equity Bank JKIA. Salimike sana ndĩmũĩ tũcamanĩtie nake handũ. Nĩ ageithĩke mũno. Jane Mumenya. Ora ithe tũthia. Jane Mumenya ndageithĩka mũno no ageithio nĩ Lilian wa Saki Electricals kũrĩa Janjara. Atĩ ũmũthĩ aici a kũhũrĩra andũ thimũ nĩ aingĩ mũno. Ndũhũrĩirwo thimũ ithatũ. Koguo ũcio akiuma mũici. Nĩ aharu. Ũcio nĩ Jane Mumenya. Nĩ Januari ĩgĩthira. Januari ĩgĩthira andũ mambia kũhanga rent rĩu. Siko wakubwa sisi nĩ akũgeithia mũno. Ũndũ anjĩra atĩ ngui ithamagĩra kũrĩa irahũna. Ũcio no nginya akorwo nĩ mũhenga. Wahenga makorwo maũndĩtwo ici mũno. Aranyitithania ũhoro ũcio na ũyũ wa kĩrĩa wa rumu rũcinĩ na thaa mũgwanja. Gwĩthambagĩra kũrĩa irahũna. Ũngĩhe tarĩu ona ingĩũka haku nja he ciwawa yaku irio wega rĩ nĩkũnyuma thutha. Atĩrĩrĩ ngui ĩngĩgĩthambĩra atĩa kũrĩa irahũna ndĩkũrĩa ene kũu yathiĩ. Bata nĩ ũmĩhe irio. Kũrĩa ona nĩ mwendana rĩu ĩrĩaga ũrĩa wa tene. Ona ndĩkũgaga. Ona ũkĩenda kũiya ngui thaa ici thiĩ na nyama. Njora muoya gĩkomba nĩ angenia atĩ ngui ithamagĩra kũrĩa irahũna. Kenya nĩ tũgagĩteithĩka. Tũrabatara mahoya. Angũnjiri nĩ abangĩte. Nĩ abangĩte kĩngũrĩrie ndege iraima atĩa. Twaria ndege. Evelyn. Ndũkamake ta njĩra atĩrĩrĩ. First class ya gũthiĩ Dubai thaa ici Emirates ĩrakinya ta mbeca cigana he mwanake wĩ haha ũrenda kũmenya na ihenya roughly. Okay, first class. Onati business class. Arenda first class.
Acha niangalie juu siko sure. Hiyo sijaiuza for a very long time. Hii Nairobi sioni watu wenye wanaenda first class. First class ni pesa ngapi? Ikae mwetu sai very fast na kuambia returns ndio? Return ticket. Okay. Ni return ticket ni kuga atia? Guthina gucoka. Ni araturorera riu. Omire njikara gitari marigo. Ketho kerore. Haraka. Kuna masaa. Haraka na kuambia tu sai raisi. Hiyo ni karibu mita moja. Told you. 1 million? Yes, 1 million. Todo ne dollar shigana. Go in dollars. Please give us in dollars, please. Okay. No to agency yaku ĩtagwo atia? Avo muria kana swipe kana joka na cio ciĩkasi. In dollars araka $6,200. 6,200 times 162. Asa dollar rate dere 162. AK. Dollar rate at the moment it's at our airline rate is 164.5. 164.5. Yeah. Koguo ni 1.16. Koguo ni milioni 1,16,000. Yeah. All right. A business class. Dubai haha 4 hours. Okay, good business class. Njikaga ndi ngoragwo ndorete. He milioni yo no ndehe icio. Tata kuona mwarabu kundihira nyambete ni ndiranie wira uyu ni. No Dubai atakire kuraihu. It's 4 hours. It's 4.5 hours flight. A business class. Niambira korora ina few dikoreto madu marathi business class bado. Mathiaga yari kware ingi. Marathi economy. Economy. Economy ne bia cigana ni ndege imwe. Iyo ni ndege imwe riu. Economy ni irathikira ki? Economy ni igana. 100,000. O ndege hena mundu ari ha milioni. Ni. O ndege yo na ha business agatagate. Wa gatagate. Riu tondu matibukaga ino ethia empty. Ethia empty. Ngeheo giti. Ona ya hostess ndaikaraga. Business class ni 480. 480. Yes. That's better. Return ticket. Yeah. Nikuhota 480 kana 1 point. Neno jigaba. Ena kajono ya milioni nyabe mutumire 16,000. Tareke kuhurire. Sawa. Kare maica mari ukuhoka. Ndakuria ati abotige twarie muthoni. No ni ndakwira. Eno ya milioni ri niki ikoragwo hau mbere. Nduga ni ndege imwe. Economy ri. Keke economy no ya muico ino ina 100,000 ri. Kwenda riri. Uthometa Professor Simon Gisharu wa MKU. Wethi aru first class. Straight up. Sorry. Ona mundu murata wako itagwo wa mbugo wa High-Res wa Odiri. No ona tondu ratheka uguo ngari cia gwitu ungithi haria Ronald Gara hari ngari cia umoja cikona first class. Ite iroranaga haha mbere. Makari meho mau moja mena first class. Na murathi na iromboka mwe hamwe. Na muricuka hamwe. Aca mutingionana. Mutiganagira hari ha gucekwo. Ndoria riri mwagwa kuria Dubai ri. Mutingionana. Ni mwambe muhuruki itonga-ine ciambe ciume. Mutingiuma nacio. Urenda kunjira first class ino economic class ri ino ya 100,000 tone raithi biu he mundu rihite 1 million ri. Etiguo. Guku thuka kai gukihana atia. Muriaga mboco. Cia kioro kenyu gitire tici. Ngiguteithia riria wi hatikaini. Nie brother yakwa ni andeithagia muno. Ni mutumia wakwa hingo ciothe ni akoragwo ho riria ndiramubatara. Ni hakwa ni Airtel Money. Kwanja hakinya ni kuruta mbeca kuma kuri agent wao. Ai atia. Airtel Money iraguteithia kiriu. Amwaruta mbeca kwa agent wa Airtel Money.